Mathaa-inĩ ma thaa thita cia mĩaraho na rĩrĩa arutwo a thukuru wa Emmanuel New Life Learning Center mwena wa Kayole gũkũ Nairobi mekwĩharagĩria na nĩguo merekere kũrĩa irio cia mũthenya, nĩrĩo mahobanĩirio nĩ mũtino thutha wa mahiga kuma nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩriganĩtie na thukuru wao na ĩrĩa ĩgũthiaga na mbere na gwakwo kũmagwĩra na gũcũngĩrĩria nguraro kũrĩ arutwo ana. Aikari arĩa mekinyirie gwĩtĩka mbu thukuru-inĩ ũyũ mahanyũkirie arutwo acio thibitarĩ-inĩ mũnini gĩcagi-inĩ gĩkĩ, kũrĩa arutwo erĩ gatagatĩ-inĩ ka ana acio na arĩa nĩ a kĩrathi gĩa PP2 kana natharĩ mekĩrirwo mũkonde gũkorwo makuĩte. Nimefika mimi nikapata watoto hayuko shule, nikaenda mahali mawe imeanguka, nimepata tu imeanguka hapo, ni plot jirani imeangukia watoto wakinawa mikono kwa hiyo shule. The pupils were critically injured. There were 4. First, they were rushed to a nearby dispensary, but they were later referred to Mama Lucy, whereby upon arrival, 2 of them were pronounced dead. 2 of them, as we speak, have been transferred to Kenyatta. Aikari mwena ũyũ magĩtetia ikinya rĩa waki wa nyũmba ĩyo ĩtegũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩgathĩkĩtwo makĩria ya gũthiũrũrũkĩria kũrĩa kũrakwo na neti na nĩguo kũgirĩrĩria ũgwati ta ũyũ. Mwenye nyumba iko nyuma, ile ni shule iko nyuma, alikuwa amesekiwa nyumba yake haje isiangukie watoto, sababu hatuna shida na shule, tuko na shida, mimi ni jirani hapa na tuna shida ya kujua mwenye nyumba ni nani na tujue kwa nini aliweka hizo mawe zimehang. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mwena wa Kayole nĩ makũmithĩtie wagi wa kĩharĩro kuma kũrĩ mwene mwaka ũcio, makĩenda makinya ma kĩwatho gũtacũkĩrio arĩa magondereire wĩra-inĩ. Dominic Nyakako nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mathukuru ma Appbet mwena wa Embakasi. For those who are constructing, there must be protection which hinders or which blocks any kind of unwanted material that can collapse to any person passing or any adjacent building that can cause damage. So the mistake is first laid on the foreman or the contractor who was building that adjacent building. Arutwo acio angĩ erĩ macokire gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ mũnene wa kĩbũrũri wa Kenyatta kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Rĩrĩ maabitha a borithi ũnyitanĩri-inĩ na arũgamĩrĩria gĩthomo mwena ũyũ mambĩkĩte ũtuĩria wĩgiĩ mũtino ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kayole gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.